Nimuko herotha. Kai witu rake mura. Itagwa Rebecca Miano uri orugamireire ministry ito ya East Africa iria muheshimu arigathi augire muheshimu wajiko uthi urugamirire maundu majumu yeno yothe muthikanyonage mubunge ha kibibiri. Tamaka idugamireire East Africa mafurori kenda. Muhorere muheshimu arigathi. Apology wenge ne PS witu muheshimu wa bogwa ni ekwendete guka no uhoro uturabangire utuko muhorere ikaruhe aigwe kuri ari na ni atuhe metu ni angurithirie metu ni ngumwira ndirakinya yakwa igana tondu ngwiritwo ngura igana ni munene wakwa kuguo mwamukire ndi na apology ya muheshimu wa witu ugwitwo kwenya wa thuku kuma kuri akinagop ne kuri America hura iruhiru kinya America ndi na apology ya muheshimu wa witu witagwo gacagwa otagacagwa tondu ni ngarana wake augire ni pole muno ni arakoretwa thiete thafari icio nicio apology muheshimu ariga thingitaga governor ah mama county karibu sana ni wakinya na ni ngukianjitie kwaria ni ngurekia ngunengere nigetha wite governor ndi na apology cia senator witu senator witu ni ahetwo wira ni muheshimu wa witu rigathi tondu ni mwene turarwa na njohi na hwai turari na anake haha fara inyana ni muri atureranire dikuga ageni mekuo na niwe muheshimu arigathierire arugamirire wiro ria wikuria naivasha wa guthondeka mawatho ni mwamukira riu ngwenda kuga ati ni muwe matura maria maragire na thina munene ni maingi migunda yothe rari na ice guku kurahanaga America na kuo gwa itura rimwe ni kuria kwa muheshimu akimunya na ngwirigireire ni aguka tondu mukurini wakianirira ira ni aranjirire ni agero hau getine kuu nikuo kurageire na ice ria nyingi fio na itura ria guku diara na matura maria mothe marigicirie na kuoguo aremi irio ciao ciothe iraku nikuo muheshimu arigathi na gitumi gia kuga tuke muno guku ni tondu no twende atongoria magakinyaga matura ini thiini na marauga thirikari ino ni ya mwanya matire mona ati president deputy president akaga riu guthi wa njohi agoka diara itura ria diara guku wa njohi riu kuoguo ni undu ucio nigetha muheshimu arigathi ukaririkanaga ni wokite diara ni uiguaga ngiuga fara ni uiguaga ngiuga fara yumite kona baya ni weno ya diara igathikia mbogo nginyagita fareo ni twendire mafuine no ni twitungikwira meri matatu tariu to no ameona no turirikanire fareo ne ngigia rami andu aya kibibiri uhoro wao wana mwanyitithani nere amuratuhingurire yagita ithwe riu no tuge tukamwitia fareo engi twathirwo hindi iyo engi no tigukiuga ya kariamu ni gukirugama ne kigere hau gatondo guo kawaru uhoro ucio ngi ni thitima muheshimu arigathi ni tukuhoete muno ututeithiririe tondu tukoretwo twina thina wa thitima nyandarwa yothe na nitukoretwo tukihoya ona ri milioni igana igana nigetha twikirire andu aitu thitima andu aya ingi medu maine ona ngimokire guku na murika muizi na ndumeo muheshimu tondu uria wendete ruriri ungitwehereria to uria uronire andu aya meheria majority leader wa hau kabere nginya muheshimu wa Kioni aramaka nginya aranji gwikira thaburia mutwe riu ona tureciragia niwe uragiretie mbura yure riu ngwiciria ona ngoma ni muchanganyikire tondu riu ningi aiga thaburia ningi mbura iraura ya kiguo ningi iroraga andu riu ona tutingimenya ni mathina mariku koguo andu aya tondu ni masupportete thirikari tungikiuma ndumaine tondu twitikitie nduma ni ya ngoma no tukene muno ndikwenda gukiria hau ngwenda njite mama county mama county tukwaragio ndagike mwemwe koguo kiario gututira governor